Thabu acoke athiĩ. Kakarangũ wĩ mũkĩgu atĩa? Kakarangũ ũrakorwo ũgĩkĩgaga. We nĩ kũmũteithia tũramũteithia na Karangu nĩ akwenda rĩu ambe arute gĩtambaya tondũ angĩkorwo kĩrahumbĩra ũrugarĩ kĩongo gĩkarega kũruta wĩra nĩ wega. kũruga arugaga mũtũ. Ĩni ũguo ndaigua ndarugĩka kĩongo gĩkarega. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ. Angĩ nĩ marakĩrigwo hihi nĩkĩ kĩrenderea gatagatĩ ka Baby Top kana Mũthoni wa Kĩrumba na Karangũ Mũraya. Ĩĩ kavidio kararekereirio harĩa mwena ĩĩ wa Facebook na TikTok, ĩ nenda-inĩ ciothe. Harakĩiguĩka onawe ndagĩgwĩkĩra hau nĩ ũrakaigua, ũrakĩigua Baby Top agĩkĩarĩrĩria ũhoro wake Karangũ Mũraya. Ĩ nĩkĩ aragĩkĩte nĩguo akĩrwo kaĩ kĩremba agĩbatiĩ gũkĩruta kana kũragĩthiĩ atĩa? O ta ũrĩa ingĩ tũkĩũĩ ta Baby Top akoragwo mũndũ ndoĩ kũiga andũ ngoro, I mean augaga kĩrĩa kĩ ngoro. Nake Karangũ Mũraya kaĩ ngoro yake nĩ yagũteithia ĩ, no nĩ agĩkoragwo na ngoro hũthũ mũno. Ũngĩmũka alongside nake arutaga kĩrĩa kĩ ngoro. Andũ nĩ mamũkĩrĩire, twanona angĩ makĩmũkĩrĩra makĩmwĩra hihi mbia acangithagia ũrĩa ciĩkaga ciĩkaga, no nake ndagĩkũigaga akwĩraga o hau hau, tondũ kwaria ma ona acangithĩrio kaĩ aneanaga namba ya ũrĩa ũracangĩrwo. Rĩu andũ nĩ magĩkoragwo na ina nyingĩ no andũ no nginya makĩarie na makiuge kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yao. Rĩu kuma Mĩaki na Mĩmbi TV ngwendaga tũtaũre ũhoro ũyũ na kinyi. Hihi hena beef ĩrenderea gatagatĩ ka Karangũ na wa Mũraya na Baby Top? Anja nĩ ca, tondũ makoragwo marĩ arata. Na mũrata mwega nĩ ũrĩa areka atĩa? Arakĩra mũndũ ma, kana ona nĩ arora njĩra akamũrũnga akamũcokia na mũciĩ. Hihi ũguo Baby Top arakiugire nĩ arekire wega? Ndĩrona arĩ wega nĩguo kũrũnga mũndũ kana kũrũnga mĩcũrĩ, angĩkorwo Karangũ nĩ arakĩũraga njĩra agagĩcokereria, nake akorwo Baby Top nĩ arakĩũra, Karangũ nake agĩkoragwo free gũkĩmwĩra arekebishe. Tũkiuge atĩa na no maũndũ ma thĩ, ihinda rĩngĩ nĩ twaumagara.